Kahinda ga tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa mũthenya wa Aramithi tũkoragwo tũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ citũ. No mũthenya twarĩrĩria ũhoro wa magego na thĩna wa magego, na rĩrĩa kanua gakwa gakoragwo kahana ũũ, no magego maya nĩ merũha makwa nĩ maranindi gũthambio, no nĩ ngũkĩrwo maũndũ macio ũrĩa mũndũ angĩgĩka. Twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Peter Irũngũ ũrĩa nĩ dentist kana nĩ ndagĩtarĩ wa magego. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũkoretwo mũkĩũria megiĩ ũhoro wa magego, magego gũtura, gũturwo nĩ kĩni, gũkorwo atĩ thĩna wa kanua kũnunga, ũkageria kũgaca magego, ũkageria ningĩ kũigua atĩ anga kũmwe nĩ ũrendwo munywo igego na kũngĩ, maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩgia andũ na nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo na kĩũria kana woni ndũmĩra oro rĩu. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Thĩinĩ wa studio tũguo ndakwĩra twĩna dentist ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Irũngũ Peter. Ndagĩtarĩ Irũngũ Peter, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Njoroge. Hĩndĩ tũranĩtwo. Tũranĩtwo mũno. Ĩĩ. Na nĩ ngĩkenaga rĩrĩa twaikara tũgĩkĩhungura gũkũ kwa Inoro. Ĩĩ. Tũgagĩthomithia andũ aitũ Kenya Nĩguo. na kũraya na Kenya. Asante. Na nĩ makenaga mũno, nĩ manjũragia tũtirĩ kũigua gwa Njoroge, kwa Njoroge ũgĩtũthomithie. Ĩĩ. Ngakĩmera ngũka ihenya mũno. Nĩguo. Ĩni. Na nĩtũkenaga ona twamwĩta mwene marĩgĩtarĩ mũgoka. Nĩguo. Tondũ ona nĩ andũ makorwo matũrĩte rĩu he ndagĩtarĩ ndĩracaria, ndagĩtarĩ dermatologist. Dermatologist. Na ndarĩkania naye dentist. Ĩĩ. Ndĩrerwo andũ aingĩ nĩ maraiga nĩ magiĩtwo nĩ ngothi, koguo nĩ ngũcaria dermatologist. No reke mũthĩ twarie ũhoro wa maũndũ ma magego Ĩni. na thĩna wa magego, no ũrĩ o harĩa Shine Dental. Ĩĩ, tũrĩ o harĩa Shine Dental Ĩĩ. mwena wa Jogoo Road, stage ĩtagwo Maziwa. Yes. Mũndũ angĩũka hau nĩ egũtũkora. Karibu sana. Ĩni. Na nĩ njũĩ no kĩhe andũ namba yaku ya thimũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha rĩrĩ Ĩĩ. mũndũ ũngĩ, tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ ona twarehe ndagĩtarĩ haha, mũndũ aranjĩrire ndagĩtarĩ ngaranjĩrire atĩrĩrĩ maũndũ mau tũtingĩhota kũmacokia mothe O, na na thimũ. Ĩĩ, tũtihotaga. Yes. Na andũ acio matigagwo marigĩtwo rĩu ndagĩtarĩ ũcio nĩ angĩandeithia ngũmũruta kũ. Correct. Koguo andũ maikare standby, tũkũmahe namba citũ. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ magego rĩ, ta rĩu kanua gatarĩ na thĩna rĩ gatiagĩrĩire gũturwo na ha? Ĩĩ, mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo na kaũndũ ona kanini kanua gake angĩkorwo wĩ healthy. Koguo angĩkorwo wĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, kanua gaku gagĩrĩirwo gũkorwo gakirĩte, warĩa kĩndũ kĩhehu ũkaigua ũrĩ o sawa, warĩa kĩndũ kĩhiũ ũkaigua ndũrĩ na ũru. Koguo mũndũ wĩ healthy ndagĩrĩirwo kũigua any symptoms. No rĩrĩa mũndũ anjia kũigua he thithi ũroka, na thithi ũcio nĩ ũraingĩha, he ruo rũroka rũgĩthiaga, he kaũndũ araremwo kũnyua kĩndũ kĩhiũ, akaremwo kũnyua kĩndũ kĩhehu, kana mũndũ agakinya handũ akaremwo kũrĩa kĩndũ ta nyama, akauga rĩu rĩ nĩ ndĩraremwo kũrĩa nyama tondũ ndarĩa nyama gwĩ kũndũ iraingĩra ngaigua ruo, mũndũ ũcio rĩu amenye rĩu hena thĩna. Tondũ nĩ njĩraga andũ kanua gaku gatingĩrehe thĩna ũtarĩ ho, kana kanua gatiethagĩrĩra thĩna, gakuonagia harĩa he thĩna. Tondũ nginya magego o mũthenya o mũthenya rĩ magego magacaga nĩkĩ, ũgakora nginya ona wageri gũkinya o mũthenya, ona wakinya na ndawa irĩkũ, ona weka atĩa rĩ, ũkona magego no maragaca. Ĩĩ, na magego ti kũgunda, kũgunda nĩ kũrĩa gwa gũkũrania igego kũu nĩ gwa rĩgatũra. tene, ĩĩ. Kũgaca kwa magego kana staining nĩ gĩko. Koguo nĩ gĩko kĩa magego. Ĩĩ, staining nĩ ta ũrĩa metha ĩno ĩngĩikara ĩtekũhurwo, ũngĩnina wiki no ũgakora ĩna rũkũngũ, Nĩguo. na rũkũngũ rũu rwaikara nĩ rũnyitaga rũgatuĩka gatoro. Koguo magego ma mũndũ nĩ mombĩtwo makoragwo makĩgĩaga tũgĩko, tondũ kanua gaku rĩ nĩ karĩ factors ciendete gĩko mũno, nĩ karĩ mata, nĩ karĩ tũbacteria tũkoragwo kũu, ũgacoka ũkarĩa irio, ũkarĩa irio ciĩna marangi maingĩ, ũkanyua kahũa, ũkanyua cai, indo icio ciothe ciĩna tũrangi, tũrangi tũu tũthiaga tũmwe tũkemandĩkĩrĩria igego. Koguo nĩkĩo twendaga mũndũ atananina mwaka kana thutha wa mĩeri 6 agoka kwĩ ndagĩtarĩ wa magego tũkamũthambie magego. Ta rĩu ndathambio magego, tondũ no nginya thambio, ndirĩ na choice rĩ, Ĩĩ. nĩ ngũigua thithi, nĩ ngũigua Aca. ngĩrĩa ngaigua thithi, ngaigua ta magego makwa ma interview namo? Ũkũigua ũrĩa ũkũigua ũtokĩte. Koguo mũndũ angĩthambio professionally, nĩ twendaga gwĩkĩra kiugo professionally tondũ kũrĩ kũndũ ũngĩthambio unprofessionally ũrute thĩna mũingĩ mũno. Ũguo ũrauga kũrĩ andũ metigĩte nginya gũthambio mũno tondũ manathambio makaigua thithi mũno. Koguo nĩ tũĩ kĩũria kĩu, andũ manathambio makaigua thithi, no technology ĩrĩa twĩnayo thikũ ici na gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo nĩ tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũgũthambia, na ndagĩtarĩ nĩoĩ harĩa agĩrĩirwo gũthambia na rate ya macini yake ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhũthĩka na ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo gũgũthambia, na ndwagĩrĩirwo kũigua thithi ona hanini. Haya, kĩndũ kĩngĩ kĩragia andũ nĩ ũhoro wa magego kũng'etha. Ũgakora nginya andũ nĩ metigĩrĩte ũndũ ũcio mũno, na kana nĩ kũ inherit wa inheritire kwĩ mũciari, andũ nĩ maretigĩra kũng'etha magego mũno. Ĩĩ, tondũ ĩyo nĩ affect kĩndũ gĩtagwo aesthetics. Aesthetics nĩ mũndũ ũrĩa ahana ũthiũ. Koguo magego maku mangiuma out of proportion kana mehere raini-inĩ, no ta ũrĩa nyũmba yaku ũngĩkora gĩtĩ nĩ kĩigirwo mũrango-inĩ na hau tiho kĩagĩrĩirwo gũikara. Koguo mũndũ wothe wĩna magego me out of line, rĩmwe ũguo wauga nĩ makoragwo me genetic, kaingĩ nĩ genetic, no kũrĩ angĩ makĩgĩa nĩ ũndũ wa kũrwara kĩni, gum disease. Koguo okorwo nĩ genetic, mũndũ anjagia arĩ o mũnini, nĩ hinya mũno. ũkinye mĩaka 40 genetics ciaku cianjie gũthamia magego. Koguo mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 20 amenye okorwo magego nĩ marathama, matirathama nĩ ũndũ wa inheritance, marathama nĩ ũndũ wa gĩko. Rĩu mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũka gũthambio. Mũndũ mũnini wa kuma mĩaka ya 20 gũthiĩ na thĩ, ũcio no akorwo ang'ethetie magego kana makahĩngĩcana kana magakomanĩra kana akagĩa hũmĩ. Icio rĩu nĩcio twĩtaga genetically predisposed. Na ũcio nĩ okaga agekĩrwo indo ciĩtagwo fixed braces, na nĩ cia kũ-align magego mau, na icio nacio nĩ irenda ciĩkĩrwo nĩ professional. Nyambe ngwĩte ũguo tondũ andũ ningĩ nĩ marekora moko-inĩ moru, makerwo braces handũ ndagĩka na nuthu ciringi nini mũno, na ũgacoka ũgakora magego make nĩ gũthũkio mathũkio. Mamwe ona nĩ mamunyagwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo braces. Koguo reke andũ mekĩrwo braces nĩ ndagĩtarĩ professional. Na mũndũ angĩenda kũmenya ndagĩtarĩ professional ta ithuĩ, nĩ athiĩ website-inĩ, thimũ-inĩ, athiĩ aingĩre Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Athiĩ asearch ndagĩtarĩ ũrĩa arathiĩ kuona, na nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩa recognized na kana registered nĩ thirikari kuona andũ a magego. Wona mũndũ ndarĩ list-inĩ ĩyo, ũkamenya ĩhĩ kũu ti registered kana thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ watho-inĩ wa Kenya. Thank you ndagĩtarĩ. Kana gakwa geko na thĩna wa magego rĩ, nĩ wega gweterera riumei kana no rĩmunywo, na rĩamunywo rĩ, kana ta rĩu gĩkorwo ta rĩu igego rĩenjekete rĩ, nĩ wega gweterera rĩmunywo rĩ nĩgetha rĩrĩ rĩngĩ rĩkũre, kana nĩ wega kũrĩmunya, na ndarĩmunya rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Aca, twana tũnini nĩ twendaga kũrorwo magego o ta mũndũ mũgima. Koguo magego ma kana kanini metagwo deciduous teeth, na magego mau makoragwo metereire magego ma mũndũ mũgima mamere. Koguo rĩrĩa kana ge kanini nĩ gathiaga na stages kana mahinda ma kuma magego mau, na magego ma kana matiumaga mothe mũthenya ũmwe. Koguo nĩ ũgũkora twana tũingĩ tũkĩenjeka magego, especially makamburu marĩa tũtanukaga namo, nĩ ũndũ wa kũrĩa tũindo twĩna thwiti mũno na cukari mũingĩ mũno, na indo ciĩna what we call refined sugars. Mwana enjeka igego na ihinda rĩake rĩa gũkũrũka igego ti ikinyu, nĩ wega mũno mũtware gwĩ professional dental surgeon aihũrie igego rĩu, tondũ igego rĩu riuma hau kũruta wĩra warĩo rĩikare hau nginya rĩrĩa rĩkeruta naturally. Koguo andũ matige gũtwara twana tũmunywo magego, tondũ wa mbere space ĩyo ũguo woria kana kangĩrutwo igego tene gũthiaga atĩa, nĩ space ĩyo yũraga, gap ĩyo, mwanya ũcio ũrarĩ hau rĩ, tugaga ũraigĩirwo igego rĩngĩ. Koguo rĩrĩa warĩruta na warĩruta tene, igego rĩu rĩngĩ rĩtiuma hakuhĩ gũka, koguo ũtũmaga maya mangĩ mothe mainame. Reke ndore ũndũ tuge haha niho magego mahana ũũ. Ĩĩ, makoragwo manyitanĩte. Ndakũra rĩrĩ rĩa mwana ndarĩkũra rĩ, maya mangĩ rĩ Marĩa magĩkũra ngo nĩ mararĩ mariganĩtie. makũrũ megũkũra manyihe, mekwanjia gũthonga hau gap-inĩ, manyitanĩre haha igũrũ, manyitanĩre rĩrĩ igũrũ, narĩo no haha rĩgĩcaria rĩrehe hũmĩ. Rĩgoka rĩremwo gwa kumĩra. Rĩu mwana Ndanyita. waku agatũra atarĩ igego rĩmwe, either nĩ rĩagĩire hũmĩ kana nĩ rĩakwamire kũu thĩ, na ũkore mwana ũcio rĩu ndarahota gũtanuka tondũ magego ma igũrũ matinatwarana na mathĩ, tondũ Ndanyita. kana kagĩrĩirwo, kana mũndũ mũgima agĩrĩirwo gũ synchronize magego ma igũrũ na mathĩ matwarane, ĩtagwo harmonious. Koguo ũngĩkũra mwana igego rĩ, nĩ he kanyamũ wĩkĩraga hau nĩgetha igego rĩrĩa rĩkaimĩra, tondũ no igego no nginya rĩkaimĩra rĩ, rĩũke rĩone ha kũgerera rĩrũngarũ. Ĩĩ, rĩu ithuĩ professionals, ũngĩrehe mwana waku athũkĩte igego biũ rĩgathira, tuge rĩtirĩ ho, hĩndĩ ĩyo noguo ũngĩigua ngĩkwĩra tũrute igego rĩu tũcoke twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo space maintainer. Space maintainer nĩ kanyamũ ga kũiga mwanya ũcio o ũrĩa uma, nĩ kawaya gathondekagĩrwo dental laboratory, gaga maintain gap ĩyo ĩtegũthira, gakagiria magego maya me hakuhĩ gũkuhanĩrĩria. Na hihi mũno mwana wanagĩkũrwo na gũthia na mĩaka, tondũ mwana arĩkagia kũmera magego makamburu ena mĩaka 12. Koguo ningĩ mwana angĩkorwo no hĩndĩ igego rĩrakiumire atigĩtie mwaka ũmwe rĩ, ũcio no ũkore ndarabatara. No twana twa mĩaka 5 gũthiĩ na thĩ, mĩaka 8 gũthiĩ na thĩ, tũtige gũkũrwo magego mau, tondũ thĩna ũcio nĩ ũcoka ũkaneneha na nĩ gateaga nginya ability ya kũrũma, tondũ ũgũkora he kana mũciari oĩ kana gaturwo nĩ magego mamunywo mothe, rĩu nĩ ũcemanagia na kana gatirĩ ikamburu ona rĩmwe, na kana kau gatihotaga kũrĩa na gatigĩtie mĩaka ĩngĩ ta 10 kagĩe magego, na magego mau matikamera, tondũ rĩrĩa makũrirwo kĩni kĩa igũrũ na gĩa thĩ ithiaga igakuhanĩrĩria, rĩu igatigia hatirĩ mwanya wa magego maku kũmera, tondũ kĩni gĩkoragwo haraihu, magego maihũrie hau hatigaru, kĩni na kĩni gĩa thĩ gĩtihutanagia. Koguo rĩrĩa waruta magego mau, ũtũmaga kĩni kĩu kĩanjie gũkũra gĩgĩetha ha kũhutanĩria. Rĩu rĩrĩa mwana ũcio akenda kũmera magego, magathiĩ kuma makaiguo na gũtirĩ gwa gũthiĩ. Koguo mwana waku akarigia na gũkorwo gũtirĩ magego mamerire, no ũkore rĩu mwana ũcio nĩ atũra na mathĩna mũnene kana agĩe joint disorders, tondũ rĩu rũthĩa rwake rũtiklikaga ũrĩa rwagĩrĩirwo, nĩ kĩni kĩhĩngĩcanaga. Koguo twana tũthiĩ tũihũrio magego, na nĩ maihũragio wega na matirĩ ruo, tiga twana tũgĩtigagĩra na nĩ tũkĩmenenjagwo professionally, na kana gatihũragwo nĩgetha gathondekwo, tiga o karĩa hihi gakĩrehaga mbara hanini gagagĩholdwo, ĩtagwo physical restraint, Tũgagĩkanyita hanini, ũgagĩkorwo wakagandia gakahorera. No kana tigakũhũrwo, gatihũragwo hĩ, gatikunyangagwo. Rĩu no kanga no gakana karĩa gakĩendaga ka discipline, twĩraga mũciari ĩhĩ ĩra mwana atige kũgia naĩ athondekwo igego. Kĩndũ kĩngĩ ndĩrona gĩkĩgia aciari haha nĩ ũhoro wa ciana ciao. Ta rĩu aranjĩra mwana wake na mĩaka 7, na kuma rĩrĩa magego make merĩ maimire ma igũrũ. Tathikiriria, mtoto wangu ako 7 years, eh? Kutoka meno yake mbili ya juu ing'oke last year, haijaimea. Shida ni nini? Ndarĩ na thĩna, sawa. Ĩ, nĩ mwega biũ. Ndauga magego maumaga na ihinda rĩamo, koguo igego rĩa mbere rĩa kana riumaga tuge kena mĩaka 5, 6, rĩa kerĩ rĩkauma kena mĩaka 7 kana 8, rĩa gatatũ na nĩmo mauma igũrũ maumaga kuma mĩaka 8 gũthiĩ 9, magabuatwo nĩ mangĩ mĩaka 9 gũthiĩ 10. O mwaka kana nĩ getĩkĩrĩtio gũkũrũka magego na gakamera mangĩ, na matimeraga hau hau. Koguo magego ma igũrũ tene nĩ maumaga tene rĩmwe, tondũ rĩrĩa rĩgũka riuma inene mũno, koguo rĩũkaga rĩhatĩte magego marĩa mothe mauma hau, ũgacoka ũgetera ihinda rĩarĩo rĩũke. Koguo kaona kana kau nĩ kega biũ na magego mau no mekũmera. Mangĩũka rĩu kũrĩa gwitũ Shine Dental, tũkũmera chart, ĩtagwo chart, tũkũmonia chart ya magego harĩa mameragĩra. Ĩni. Haya, ũndũ ũngĩ, Njoroge, niĩ njĩtagwo Liz kuma Gatũndũ. Njũria nĩkĩ ingĩkorwo nakĩo, nĩ thĩna ũrĩkũ ingĩkorwo naguo, tondũ ndarĩa nyama cikwamaga gũkũ gatagatĩ ka magego na ikanjia gũtura mũno na kuma thakame ngĩgeria gũkinyĩra. Na nyambe njũrie atĩrĩrĩ, na mbere ũcio njoke nyongerere kĩngĩ ho. Ah, nĩ twagweta atĩ kanua gatirehagĩrĩra thĩna, no gakorirwo kena thĩna. Koguo thĩna wa mbere tuonaga nĩ magego menjeka makamburu. Magego maku mangĩenjeka makamburu, nĩ marekanagia harĩa mekũhingĩte, ũgakora tene nĩ ũrahotaga kũrĩa nyama wega na ndũraigua ikĩingĩra handũ, no nĩ ũnotĩte wanjia kũrĩa ũgatinda ũgĩetha kamũtĩ ũrute nyama handũ haratura. Mũndũ ũcio kaingĩ akoragwo enjekete igego, koguo no ũkore rĩna irima hau gatagatĩ na ndakerore tondũ we ndekuona. Andũ aingĩ marora makauga, niĩ haha haraingĩra nyama no ndĩrona magego makwa nĩ mega biũ. Ũka kwĩ ndagĩtarĩ, nĩ tũkũhũra mbica hetũ nyamũ twĩtaga digital x-ray, na nĩ ũkuona harĩa irima rĩhithĩte. Irima rĩu nĩrĩo rĩtũmaga irio na nyama ithiĩ ikwamĩte, na ciakwama hau kĩni-inĩ ikorwo igĩthiĩ harĩa hatagĩrĩire, koguo nĩ ruo cianjagia gũtũma mũndũ aigue. Koguo mũndũ ũcio angĩũka ahũrwo mbica, nĩ tũkũmenya kana nĩ kwenjeka. Thĩna wa kerĩ ũtũmaga nyama ciingĩre kũndũ magego-inĩ nĩ mũrimũ wa kĩni wĩtagwo gum disease. Gum disease rĩu nĩ magego ta maya, ũgakora kĩni kĩa mũndũ nĩkĩo gĩkĩ na nĩ kĩarwara biũ gĩkaimba. Tararia na gũkũ ũguo, ĩ. Ah, Na gũkũ ndorete nĩgetha tuone. Ĩ, kĩni kĩa mũndũ rĩ nĩ kĩrwaraga gũkũ thĩinĩ. Kĩu nĩkĩo kĩni gĩkoragwo kũu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩni na maya nĩmo magego kĩmahumbĩrĩte wega mũno, na gĩkĩ nĩ gĩkorwo na kĩirũ gũkũ. Gĩtarĩ gĩkĩ ndĩna kĩrĩa kĩni gĩko. Ĩ, kwĩ gĩko gĩkoragwo kĩgereire haha. Rĩu ingĩhumbũria kĩni gĩaku, nĩ hĩndĩ ũkuona rĩu thĩinĩ wa igego rĩaku ũrĩa gũkoragwo. Gĩko gĩambatĩte gĩko tarehe ngũnyitĩre nĩgetha ũnyonie, ndenda ũnyonie nĩgetha rĩrĩ hote kuonia, nĩgetha hotie kuonia mwĩroreri. Nĩtatarĩria, gĩkĩ nĩ kĩni kĩa igũrũ, ĩ? Kĩu nĩ kĩni kĩa igũrũ. Rĩu gĩkĩ haha hairũ nĩ kĩ? Haha rĩu hairũ gũkũ ũrona kũirũ nĩ gĩko, na gĩko kĩu gĩkwĩhithĩte kĩni-inĩ. Ũngĩcokia kĩni kĩu, nĩ ũkuona ndũrona gĩko kĩu gĩothe, tondũ gĩko gĩingĩraga gĩkehitha na hau thĩinĩ. Kĩehitha nakĩo kĩni gĩgathiĩ kĩeherete, ũgakora atĩ rĩu ũngĩũnũra rĩu kĩni gĩkĩ, ta rĩu ũnũra, ũgũkora we ũgwĩciragia ndũrĩ mũrwaru, no magego maku gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte kũrĩa thĩinĩ, nĩ kĩmwanya kĩihũraga bacteria. Na andũ acio nĩo macokaga o ũguo arauga kĩni gĩkanjia kura thakame, tondũ mũndũ ũcio rĩu nĩ aimbire kĩni, ihĩndĩ nĩ rĩũrire, gĩko gĩkĩ gĩthiaga gĩtindĩkĩte ihĩndĩ rĩrĩ rĩu ũrona haha thĩ, gĩgatigana na magego maku makanjia kũinaina na hĩndĩ ĩyo Makagĩa gap. Ĩĩ, makagĩa mĩanya, makanjia kũingĩria nyama, makanjia kũng'ethia. Nĩkĩo ngugĩte andũ manjia kũng'ethia magego me kuma mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ, nĩ kũrwara marwarĩte kĩni. Tareke njũrie, under normal circumstance rĩ, magego matiagĩrĩirwo gũkorwo matigĩte gap? Magego ma thutha makamburu matitigaga. Magego marĩa metĩkĩrĩtio no ma mĩtheko, na ma mĩtheko nĩ kuma K9 nginya K9. Koguo nginya ũguo tũingĩragia kũrĩa mahotaga kũingĩria nginya gatoothpick gakagima nĩ thĩna? Ĩhĩ, hau nĩ okay, nĩ kũrĩ maũndũ merĩ. Magego maku mwena ũyũ wa gũtanuka igũrũ ndũkorwo na gap, no wathiĩ harĩa kĩni-inĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo kamwanya gakorwo kahumbĩrĩtwo nĩ kĩni gĩtagwo interdental papilla. Kĩni gĩaku rĩrĩa wĩ healthy, karima kau kagũkorwo gĩ gaceke biũ atĩ ona ga toothpick kau ũrauga no kaingĩrie kamũthia-inĩ, tondũ hau nĩ hega na hatirĩ na mũrimũ. Rĩrĩa wanjia kũgĩa gĩko ta gĩkĩ, nĩ ũkoraga kĩni rĩu nĩ kĩehera hau, gĩatiga rĩu mĩanya ĩyo tũkugaga mĩnene. Rĩu mĩanya ĩyo yaneneha ũguo, ũgũkora rĩu nginya kamũtĩ gegũthiĩ kaingĩrĩte nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũcio nake nĩ arwara kĩndũ gĩtagwo periodontitis kana mũrimũ wa kĩni, no ũcio no ũgũtũma irio ciingĩre kũu. Na thutha wa ũhoro mũndũ ũcio aga gũka gũthambio gĩko gĩkĩ, nĩkĩo tugire nĩ wega andũ magathambio. No nginya njũke. Magego maya mathiaga marwarĩte, makanjia kũinaina, ũgakora mũndũ nĩ auga rĩu ona nĩ aremwo kũrĩa mbembe, aikaikara nĩ aremwo kũrĩa mũgate, aikaikara rĩu akauga ona ndarahota kũrĩa nginya mũcere. Haya. Ĩni. Ndĩrona ciũria nyingĩ mũno cia ciana i. Haya, ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩ, mwana wakwa nĩ wa mĩeri, nĩ wa mwaka na mĩeri, no magego make maranjia gũ turn brown, thĩna nĩ kĩ hihi? Na nĩ ndĩmũheaga iria biũ. Ah, he thĩna tũcokete kuona wa maĩ ma cumbĩ. Ũcio nĩguo wa mbere. Mwangĩkorwo mararuga na maĩ ma borehole, maĩ mau andũ memenyerere mũno, especially mataũni-inĩ kũrĩa rĩu gũtarĩ maĩ mega matheru. Andũ aingĩ nĩ marakena rĩrĩa menja maĩ ma borehole, tondũ maĩ mau matithiraga, no maĩ mau mokaga na cumbĩ mũingĩ mũno na matiĩtĩkĩrĩtio kũnyuo na matiĩtĩkĩrĩtio kũrugwo namo, especially mwana wa thĩ wa mĩaka 15. Tondũ rĩu no ũkore mwana ũcio kĩrĩa aragĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo fluorosis kana nyamũ ciĩtagwo hypoplasia, na irarehwo nĩ cumbĩ ũcio kũingĩra thĩinĩ wa thakame ya mwana ũcio, igathiĩ ikagucio nĩ magego, structure ya igego ĩgathũkana biũ, atĩ igego rĩamera rĩmera rĩ weak, rĩatuĩka weak rĩanjagia kũmumuthũka rĩgatuĩka brown. Na nĩkĩo tũrona ciana nyingĩ rĩu iranjia gũkũra, ciamenya ciamera magego ma kerĩ, ũgakora mwana waku nĩ anjia kũgaca magego. Tareke njũrie, mwana angĩmera magego ma brown toguo araiga ma kana yellowish marĩ manini rĩ, mamunyũka mato nĩ ma iria rĩ, maya mangĩ moka bado makorwo marĩ ma brown? Okorwo nĩ maranyua maĩ ma cumbĩ na kũruga namo, na andũ aingĩ moĩ kũnyua nĩ kũũru, no matiruga, moĩ kũruga nĩ kwega, na twendaga kũmera kũruga na maĩ ma cumbĩ nĩ kũũru gũkĩra nginya kũmanyua. Ĩ, gũkinya magego namo? Gũkinya nĩ safe, tondũ gũkinya no mwĩrĩ magego ma igũrũ wahutia watua. Rĩu thĩna wa maĩ ma cumbĩ nĩ ũmerie makinye nda, magucio into the blood system, mathiĩ makore igego rĩgwĩthondekaga. Maĩ ma cumbĩ matiafektaga mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 15, tondũ magego make nĩ marĩkirie wĩra wa gwĩthondeka. Koguo ciana citũ nĩcio tũkwenda tũmenyerere mũno. Maĩ mothe ma borehole mena cumbĩ, andũ matige kũruga namo na andũ matige kũmanyua. Nĩ tũrenda Ma kwanĩrĩra demu, ũguo ĩ maĩ me mũno. demu-inĩ? Maĩ ma demu nĩ mega mũno, tondũ maĩ ma demu maumaga marũĩ-inĩ, na maĩ ma marũĩ maumaga mĩtĩ-inĩ, na maĩ ma mĩtĩ-inĩ maumaga mbura-inĩ. Koguo mau nĩ maĩ mecivĩte magetheria. Rĩu maĩ ma cumbĩ nĩ marĩa twĩgĩragĩra kĩa hinya na Na nĩkĩo kũrĩa wonaga thĩ. ĩ na wenjaga na macini ciĩna hinya mũno nĩgetha watũre mahiga na gũkũ thĩ, ũgĩre reservoir cia maĩ mau, na makorwo maigĩte cumbĩ mũingĩ mũno, na mau ti mega ma kũnyua na kũruga. No ũngĩũka nĩ gũkinya magego, ũngĩũka nĩ gũthambia indo, gũthambia nguo, maĩ mau no ũhũthĩre, no ndũkaruge namo riko-inĩ rĩaku na ndũkamekĩre gĩkombe ũnyue, especially mwana wa thĩ wa mĩaka 15, tondũ ciana iria tũrorete gũkorwo nacio nĩ twĩna time bomb, ĩtagwo time bomb njũru mũno ya kĩndũ gĩretwo severe fluorosis. Ũgakora mwana waku nĩ wamũrera wega, indo ciothe nĩ wamũhe, no ndagĩka rĩrĩa amera magego mega na mĩaka 15, magego make makagaca biũ. Na kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ kũgacũra magego mau kana kũ-whiten magego mau nĩ process ĩmwe ĩ goro mũno, na tondũ mwana ũcio no nginya ahwaitenwo magego nĩgetha agĩe self esteem, rĩu nĩ ũkoraga mũciari nĩ agĩa mbara nene mũno. Na hĩndĩ ĩyo noguo mwana arathoma, mwana ũcio nĩ hĩndĩ arathiĩ high school, no nĩ arauga ndangĩthiĩ magego mau magacĩte ũguo. Koguo tũngĩ prevent thĩna ũcio na kwĩmenyerera maĩ marĩa tũraruga namo na marĩa tũranyua, to make sure ti maĩ ma borehole, nĩgetha tu avoid nyamũ ĩyo ĩtagwo dental fluorosis kana magego kũgaca nĩ ũndũ wa maĩ. Ndathi na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Tena ndagĩtarĩ wa magego ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Irũngũ, na ndona mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, "Morning Gĩthĩnji, magego makwa nĩ manjĩtie kũruta kĩrangi kĩrĩa kana gakothi kĩrĩa kangĩ ka brown, na inasikia dhithi nikikula kitu kama mahindi, na nikibrush inatoa damu. Niulizie please, shida ni nini?" Ha kũkura thakame nĩ twagweta. Hĩndĩ ĩyo tuonora kĩni twamwĩra noko magego make mena gĩko kĩingĩ mũno na noko nderĩga gũthambio. Koguo angĩũka thambio, magego make nĩ megũthera na matige kura thakame. Okorwo nĩ aigua thithi, no tũkore nĩ mũrimũ wa kĩni kana nĩ kwenjekenjekete. Karĩa gaka karoka tarĩ gakeigĩrĩire haha rĩ, na Kau nĩ nĩ ga ũgũkinyĩte gĩko. nĩ gĩko? Ĩ, gĩko ĩtagwo plaque. Ya mbere ĩtagwo plaque. Wauma rũcinĩ nyũmba na nĩ ũgũkinyĩte, ũgĩkinya wĩra-inĩ ũiguaga magego ta Kaigua mategũkinya. he rough. Kau nĩ ga plaque, na nĩkĩo twĩraga mũndũ akinye maita maingĩ ũrĩa angĩhota, na nĩ karutagwo nginya nĩ irio ũkĩrĩa. No ũngĩaga gũgakinya, nĩ ũgũkora rĩu ga plaque kau gegũthiĩ konganĩrĩire na koma nĩguo gatuĩkaga gĩko kĩrĩa tũkugaga kĩirũ, kĩu gĩtagwo tata. Rĩu koguo ga plaque kau kanjagia andũ matigakahũthie, na nĩkĩo twendaga mũndũ oke athambio o mwaka rita rĩmwe kana merĩ, nĩgetha tũ plaque tũu tũkwĩnyitagĩrĩra rĩ, tũtigeterere tũme mũno tũtuĩke ihiga, tondũ gegũtuĩka ihiga rĩu ndũngĩkaruta na mũkinye. Kau no ũkire kwĩ ndagĩtarĩ wa magego ũthambio na macini ĩtagwo ultrasonic scaler, na nĩyo tugire ndĩkĩrĩ ruo. Koguo mũndũ o harĩa arĩ, okorwo nĩ plaque enayo, okorwo ena tata, okorwo ndarĩ. Oke tũmũthambie, no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩko kanua, ũguo nĩguo tugaga. Ona ũrĩa ũkinya maita 10 amenye no nginya abatare ndagĩtarĩ wa magego, tondũ he gĩko kĩhithaga kũndũ. Ta rĩu gũkũ gatagatĩ tuona magego-inĩ kũu mũkinye rĩu rĩrĩa kĩni kĩhumbĩrĩte ũũ, kũu gũtikinyagĩrwo. No rĩu we woka na macini ĩyo nĩ ĩgũkinyĩra? Ĩĩ, macini itũ ingĩra kũu guothe na ndĩtarũra kĩni, na nĩkĩo ndĩrenda andũ magathambio nĩ professional dental surgeons, tondũ gwĩ kũndũ andũ mathiaga magatarũrwo rĩu kĩni gũkũ gĩgĩthambio gĩgatarũrwo biũ Kanjia tarĩ kura nyama thakame. igũtina. Ĩĩ, gĩkanjia gũtura mũno. No mũndũ agĩthambio professional ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩgĩa thĩna mũingĩ gũkĩra ũrĩa auma naguo. Haya, nĩ mwĩkĩraga braces? Braces nĩ twĩkĩraga mũno, na nĩ ciĩkĩragwo mũndũ wothe ũraigua magego make matiikarĩte wega, no nĩ tũkĩ advise mũndũ. He ciana ciũka ũgagĩkora gathĩna karĩa kauma ho nĩ kanini mũno, tũgakĩra mũndũ gaka to nginya tũtinde tũkĩgariũra magego, no karĩa hũmĩ imerete biũ ikang'ethia magego maumĩte nja, braces nĩ ciĩkĩragwo na itirĩ ruo. Andũ ningĩ manekĩrwo braces ũru makaiguithio ruo thikũ cia mbere, mũndũ ũcio akauga nĩ irutwo, ndagacienda rĩngĩ. Haya, na njũrie, braces mũndũ ahotaga gũkinya magego wega kana irio nĩ ihetaga tũcuma-inĩ tũu? Ah, irio no nginya ciende kũhata tondũ nĩ kwagĩa obstruction, koguo nĩ yendaga mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki mũno wa gũkinya. Koguo mũndũ ekĩrwo braces nĩ tũikaraga tũkĩ encourage akinye magego wega mũno makĩria ma mũndũ ũrĩa ũtarĩ na braces, nĩgetha ahote kũingĩria tũmĩkinye kũu gatagatĩ ka waya icio. Na angĩhota nĩ tugaga agũre tũ special brushes tũngĩ tũceke biũ tũingĩraga tarĩ kamũtĩ kau gatagatĩ ka waya. Koguo no hĩũkorwo na wĩra mũritũ mũno wa gũtigĩrĩra nĩ wa nĩ gwathambio? Ĩĩ, no ti mũritũ, no harĩa twendaga mũndũ ũcio akorwo e very careful rĩu agĩthambia. Rĩu ndagathambie ta tene ũrĩa arekangaga igũrũ, no itingĩkorwo na thĩna tondũ ti gĩko gĩkoragwo gĩkĩnyitĩrĩra mũno. Atĩrĩrĩ, kakwĩna technology ĩngĩ ya gwĩkĩra magego permanent? Ĩĩ, nĩ gũkĩte technology. Ĩretwo atĩa? Ĩĩ, ĩtagwo implantology kana implants. Dental implants nĩ tũraciĩkĩra, ona ithuĩ nĩ tũraciĩkĩra professionally, na ciĩkĩragwo harĩa haumĩte igego, hakahandwo mũri mwerũ nĩguo wĩtagwo implant, ũthondeketwo na material ciĩtagwo titanium. Na kĩũria kĩa mbere andũ moragia, ndekĩrwo magego mau nĩ ngahota gũthiĩ airport kana nĩ ngerwo njoke ndĩna cuma? Aca, titanium ndĩrĩ ya rejectwo handũ na ndĩrĩ yagirio thiĩ handũ, na titanium ndĩrĩ yagirio hũrwo mbica ta MRI kana CT scan, tondũ ti radioactive, ti cuma ĩra radiate electromagnetic waves. Koguo kĩũria kĩu andũ nĩ mamakaga makauga rĩu ndathiĩ airport no korwo macini nĩ ikarĩra. Titanium ndĩdetectagwo, na nĩkĩo andũ aingĩ ona maunĩka mahĩndĩ mekĩragwo nyamũ ciĩtagwo titanium plates na gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ. Koguo igego rĩu nĩ rĩkĩragwo na rĩgaikara o hau hatauma igego, na wega warĩo nĩ atĩ gũtirĩ igego rĩngĩ rĩaku rĩkũhutio, na igego rĩu rĩgũtũra rĩikaranĩtie na maya mangĩ tarĩ o rĩaku. Ĩtagwo implant, no ndĩkĩragwo nĩ mũndũ o ũguo. Koguo nao ningĩ andũ memenyere mũno, ti harĩa hothe waingĩra ũkerwo nĩ ũgwĩkĩrwo implant ũgathamia kanua, tondũ nĩ igĩaga na failure rate njũru mũno, no ũgĩa very serious infection. Na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkĩraga ũgũkorwo specialist ta ithuĩ, mũndũ ũĩ ũhoro wa implant na mũndũ ũĩ gũ study mũrwaru. Ti mahĩndĩ mothe mekĩragwo implant. He ihĩndĩ ũngĩũka ngwĩre we ndũrĩ subject ya gwĩkĩrwo, tũtingĩgwĩkĩrwo no ũngĩenda, tondũ implant ĩyo no ĩgũ fail kana no ĩkũrwara. Haya. Koguo ihĩndĩ nĩ rĩthimagwo ũtarĩ ũrekĩrwo implant. Nĩ mwana wa mĩaka igana ũtangĩkĩrwo braces? Ah, gũtirĩ mwana ũtangĩkĩrwo braces ona wa mĩaka 3, bora hena thĩna ũroneka nĩ ũrabatara. Braces ciĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ interceptive. Kũ intercept kĩndũ nĩ gũkĩrũgamia gatagatĩ, wona nĩ gũthiĩte ũru woka ũkarũgama hau ũkauga gũtigũthiĩ ũũ. Ĩyo interception nĩ yũkaga rĩrĩa tuona thĩna ũrĩa wĩho tũngĩeterera ũnenehe, onokorwo kana kena mĩaka 5 nĩ ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Na rĩu nĩ kũrĩ the standard braces iria rĩu mũndũ no magego mahĩngĩcana hanini, ũcio nĩ tũgĩetagĩrĩra kũre magego mothe mairia maume nĩgetha twĩkĩre braces ena magego marĩa metagwo permanent. Haya, ciana nĩ ira aciari aingĩ nĩ maramaka. Ithuĩ tene igego rĩa rĩainaina rĩ, mũndũ e mwana rĩ arĩ mũnyana agaikĩria magũrũ na haha thutha akaiga atĩrĩrĩ, cũcũ aya mau makũrũ he mangĩ merũ. Nĩguo. Rĩu thaa ici nĩ atĩa mwana angĩkwo, tondũ aciari arĩu ndika nĩ thithi maraiguĩra ciana na gũciguĩra tha? Nĩ tha Igego nĩ nyingĩ. agĩrĩire kũigua ruo mwana akĩmunya e mũnini? Na igego rĩtirĩ ruo tondũ nĩrĩo rĩagĩrĩirwo kwĩruta. Koguo kaingĩ magego ma mwana nĩmo merutaga, na nĩ ndĩ aciari matige kũrũa na mwana mũno makĩgeria kũmũgaganyũra kũmũruta magego kanua. Igego hĩndĩ ya kwĩruta nĩrĩo rĩrutaga, ona ti mũciari. Ona ũngĩtũra ũtarĩ wahutia mwana waku, ũgacemania nake nĩ amerire magego. No rĩu nĩ tũracoka tũkona ciana nyingĩ magego maraga kwĩruta, hakamera rĩngĩ raini ĩngĩ tofauti. Rĩu kau noko kaũndũ kangĩmakia mũciari, na hĩndĩ ĩyo noguo tũngĩbatara oke thibitarĩ arora mwana wake one he igego rĩamera mwena wa thĩinĩ na rĩrĩ rĩngĩ riuma o haha. Rĩu mwana nĩ agĩa mĩhari ĩrĩ ya magego. Ĩyo nĩ Hĩndĩ ĩyo ũgwati. amũrehe na ndakang'ang'ane nake kũmũruta rĩrĩ iria, tondũ nĩ ruo ekũmũiguithia, tondũ igego rĩu rĩtiuma tayarĩ kuma na nĩkĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩũrire. No mwana waku ũngĩeterera wone gũtirĩ igego rĩngĩ rĩramera na kũu thĩinĩ, na he igego rĩake rĩanjia kũinaina, njĩraga mũciari tigana narĩo, ona ndũkarĩhutie, ona mwana nĩ atigane narĩo. Rĩrĩa agathiĩ kũrũma iembe rĩ, okorwo nĩ rĩrakinyĩte rĩa kuma rĩ, no kuma riumaga. Na mwana ndarĩ ameria magego. Andũ maugaga atĩ rĩngĩmerũka, rĩu igego rĩtirĩ rĩamerio nĩ mwana, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhetũkaga mũmero kĩndũ kĩũmũ. Na nĩkĩo ũiguaga nginya ũngĩrĩa mbembe ũigue yathiĩ hau nĩ kũhayo hayo ũkamĩtua, tondũ ũgũmĩtanukĩte. Haya, kĩũria kĩngĩ. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndindaigua kĩũria ta I've never had this question. Atĩ igego rĩake rĩmwe nĩ rĩtuĩkĩte black. Ĩĩ, nĩtwĩkaga mũno. Nĩkĩ? What happens? Nĩ kũgũthwo agũthirwo ũcio. Rĩu angĩtwĩra karũgano gake mũnini rĩ, he hĩndĩ magũthanie na kĩndũ na hinya mũingĩ mũno. Trauma. Ĩĩ, trauma. Igego rĩu rĩkĩgũthwo, rĩgĩkua, rĩgĩ-undergo kĩndũ gĩtagwo pulp necrosis. Rĩakua rĩninaga mĩaka mĩingĩ mũno, ũgacoka ũkona rĩanjia gũtuĩka brown. Igego rĩu rĩatuĩka brown, waga gũthondekwo rĩcokaga rĩkaira rĩgatuĩka black. Na rĩaga gũthondekwo rĩgũcoka rĩũke rĩatũke. Koguo mũndũ ũcio, mũndũ wanagũthwo igego, nĩ wega mũno agoka kwĩ professional dental surgeon, agekwo kĩndũ gĩtagwo root canal treatment, akarutwo nerves cia igego rĩu, tondũ icio ciakua na ciabutha nĩcio cianjagia kũgacia igego rĩaku kuma na thĩinĩ. Ĩyo ĩtagwo intrinsic staining. Rĩu ũgakora mũndũ ena igego rĩmwe rĩkoragwo rĩ rĩirũ, na igego rĩu rĩathondekwo root canal nĩ rĩcokaga rĩgekĩrwo crown, rĩkerũha. Na angĩaga gũka nĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ auga nĩ aimbaga gathundo hau igũrũ wa igego rĩu. Kau getagwo ka discharging sinus. Tondũ igego rĩu nĩ rĩakuire na ndũrĩ waruta nerves iria ciakuire kũu thĩinĩ. Na nĩ rĩtagia rĩrutwo nĩ kũimba rĩimbaga. Na rĩngĩ ũkarĩthondekwo professional rĩtikũrutwo, koguo andũ matige kuga ĩhĩ igego rĩakwa rĩirũ ndĩrendire rĩmunywo njĩkĩrwo rĩerũ. Twendaga gũthondeka igego rĩu rĩakua rĩrĩo. Tũtikarĩrute tũgwĩkĩre rĩngĩ. Haya, my son ena ndikane my son kana my daughter ena 1 year 6 months na and his teeth on his son, his teeth are turning yellow. Ask doc if we can prevent this before it develop to his permanent teeth. Yellow ĩyo no ĩkorwo wa mbere arore maĩ. Nĩ ndĩrenda gũcokera maĩ mũno. Arore maĩ ndagakorwo marugaga maĩ maĩ ũngĩkĩra ma ũngĩkĩra cumbĩ. Maĩ purifier nĩ mekwagĩra. Purifier tiyo defluoridator. Andũ arĩa mangĩhota kũgũra macini ta macukuru na manyũmba marĩa manene nĩ magũre macini ĩtagwo defluoridator. Ĩyo nĩ ya kũruta fluoride, no ti ya gũ-purify. Purifier ĩrutaga mũthanga. Ĩrutaga gĩko. Ĩrutaga gĩko o impurity, okorwo no ũririkane chemistry indo cietagwo impurities. No ndĩrutaga the chemical component ya maĩ. Koguo arore maĩ, okorwo maĩ nĩ matheru, oke rĩu tũrore mwana ũcio kana nĩ gĩko kĩu aragĩa gĩtagwo plaque. Na plaque ĩyo no gũthambio kana gathambio. Twana nĩ twathambagio nginya twa mĩaka 2. Nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo prophylaxis, gagakumuthwo na macini ĩtarĩ na ruo na magego mau magathera. Na he twana tũngĩ tũiraga magego, ũkona kana gaku karairĩra magego no gakinyire ona mũtirakoma nĩ ũrĩa mũkinyire, no karaira magego. Ĩyo ĩtagwo chromogenic staining. Nĩ ka bacteria keho na nĩ gathiaga family imwe, ũgakora inyuothe nĩ mũiragĩra tũmagego, mũtirĩ na thĩna ũngĩ, no magego magacaga makaira. Mwana ũcio nĩ arehe tũmũthambie na magego mau nĩ megũthera. Ĩ ũhoro wa ciana ndawa ya magego, tondũ anjĩra ndawa ya magego ciothe ikoragwo na chloride na fluoride. Nĩ irĩ ga fluoride kanini, na kau gakoragwo ge ga gũ strengthen enamel yaku. Koguo ga fluoride kau gakoragwo gathimĩtwo gakoragwo in 0 point something parts per million. Kau gatingĩthũkia mwana Kau magego. gatingĩthũkia, na tugire maĩ ona ma cumbĩ matithũkagia kana magego mwena wa igũrũ. Maĩ ma cumbĩ mathũkagia kameria, maĩ mau mathiĩ nda, magucio nĩ thakame matwarwo thĩinĩ wa igego. Ĩni, koguo ya gũkinya ona ĩngĩkorwo na ga fluoride kanini, ĩyo ona nĩ gũteithia ĩteithagia igego rĩũmĩrĩrie. Na kana gakĩrwo gatikamerie ningĩ ndaga. Ndenda mũndũ eharĩrie nĩ tondũ ndĩrona mũndũ akĩnjũria rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ. Namba yaku nĩ ũgũtũhereka kama wambe ũrie kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ ũguo. Ona nĩyo ngwendaga mũno. Thengiũ ndagĩtarĩ Irũngũ. Asante. Nĩyo ngwendaga mũno tondũ he maũndũ itangĩkũria ma magego. Ingĩenda niĩ njũke o kũrĩa ũrĩ, O kũrĩa tũrĩ. nĩgetha njathamie kanua, mũrore kũu thĩiniĩ. Tũthondeke. Mũthondeke. Ume hau ũkenete. Tondũ rĩrĩ, ona wekinya rĩ, nĩ ũigua he tũnyamũ tũtigaraga. Nĩ rĩu kaba ndĩrehete. Nĩguo. No kĩũria kĩu ti ni ndeyũrĩria, Nĩ nĩ mwĩroreri. Nĩ mwĩroreri na nĩ ararigwo angĩtũruta kũ. Nĩguo. No matũhũrĩre thimũ itũ nĩ 0710 860006. Ta mĩcokere rĩngĩ 07 10 Ehe. 86 Ehe. 00 06. Nĩguo. Kana mathiĩ Facebook page 0710 Ehe. 86 Ehe. 00 Okay. 06. Kana Facebook page itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic. Twĩre gavana acenjagie atige kũmĩta China, nĩ Shine, eheria ara. Rĩu kuma mũthĩ nĩgetha andũ matigakĩũre hihi makore kũngĩ kwahingũrirwo, Nĩguo. maugage rĩu nĩ tũrerirwo gũkũ. Thengiũ Irũngũ nĩ kũnũnga. Shine Dental Clinic. Gũkumutha magego, gũthambia magego gwĩ thĩna? Gũtirĩ Thutha thĩna ũcio, na nĩ kwega mũno. Niĩ ta niĩ thambagio ndenda weekend yakinya njĩra ndagĩtarĩ akwa atĩ nĩ ndathamia kanua. Ĩha macini ya gũthambia. Magagĩthambia na ndiguaga ũndũ. Koguo tũngĩmenya gũthambia magego professionally, ndwagĩrĩirwo kũigua ũndũ, na nĩ macini ĩcetagwo ũrĩa yagĩrĩire, nake ndagĩtarĩ athambie igego rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ta nguo, cati ũngĩmĩoya ũgagucania ũgĩtarũra gũkũ njegeke-inĩ atĩ nĩ gũthambia, ũgũkora nĩ yumanire rĩu harĩa ũgũtumĩtwo. Kwĩ mũndũ ũthiaga gwĩkinya na mũkinyi ake kwambũrania gũkũ ũguo, nĩ kumire thakame, nĩ nguire ruo, nĩ nguire thithi. Kwĩ ũngĩ ona ndĩraigua Mombatha wameririe. Ũngĩtũtara atĩa hau? Mũndũ agĩkinya we mwenyewe mũciĩ? Ĩ, akagucia mũkinyi kana kwĩ gwĩtihia, ona gwĩtihia. Aca, kaingĩ mũkinyi ũrĩa ũthondeketwo, tiga andũ makĩgũra mĩkinyi ĩngĩ mĩũmũ mũno, na nĩ nyenda andũ matige mũkinyi woma biũ ũhane wa ĩrĩa ya mahiga, tigana naguo. Gũrai mĩkinyi medium na mũtikagũre soft, tondũ soft nayo ndĩrutaga gĩko. Soft nĩ andũ arĩa mekĩtwo surgery na no thikũ nini makahona. Mũkinyi ũtarĩ mũmũ ndũngĩgũtihia kĩni, no mũndũ mũrwaru kĩni gĩkaimba ta gĩkĩ, ona angĩhũthĩra karuguoya, magego mau no mekura thakame, tondũ nĩ kũimba maimbĩte, maroria mangĩhutĩtio nginya nĩ kĩara ũguo. Anjie kura thakame, na angĩũka thibitarĩ gwitũ Shine Dental, tũgũkĩmũthambia kĩni na thikũ 2 akorwo ahonete. Asante. Reke tũrĩkĩrie hau. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Asante. Iria ciĩ handũ ũngĩhota gũcokia, na nĩkĩo twakwĩra ũheane namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ angĩkorwo na gathĩna ka magego agũko Andũ kana athiĩ he ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake wa magego. Nĩguo. Asante. Tuma na ndagĩtarĩ Peter Irũngũ. Ndagĩtarĩ Peter Irũngũ nĩ ndagĩtarĩ wa magego. Tũkaragĩria ũhoro wa mathĩna ma magego, na ndona ciũria nyingĩ mũno mwatũma, na makĩria kĩrĩa ndona, ndagĩtarĩ, na nĩngũgwĩta rĩngĩ, tũgoka ĩkorwo ĩ exclusive ya ciana, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩragia mũciari ta kuona magego ma mwana magĩkũra. Rĩngĩ mwana nĩ arona ta acereirwo, milestones yake icirakinyanĩra, na rĩngĩ ũguoya atĩ atĩ magego make nĩ maimire na matiake na maimire maya ma mairia. Mairia. Mangĩ matirĩ marakũra. Macio nĩ tũrĩmarĩrĩria rĩngĩ na ndagĩtarĩ Peter Irũngũ. Harĩa hothe ũrĩ, ngakwendera mũthenya mwega. Nĩngũcokia na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa rĩrĩa tũrĩ tũrakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thengiũ, Njoroge. Wathiĩ rũtha rĩ, icio nĩcio ndeto iria tũkaria na ndagĩtarĩ, ũgĩcoka ũgakora twaci Ũgakora mwarĩtie na Agakora mũcirĩte. nĩtwohĩgire makĩria. Ndigagĩthikĩrĩria ndĩ kũrĩa Sharm El Sheikh. Asante. Thengiũ mũno. Gĩthiĩ rũtha kuma Jumatatũ. No rũciũ tũtirakĩroka. Rũciũ no nginya tũke tũmuramure magathĩti. Rĩu thaa ici ndathiĩ talks. Dialogue. Ah, ndathi dialogue. Ndakũrora maitho ndona, oh, nĩkĩo wĩhumbire ũũ. Ndathimia. Ndakũrora ũhana dialogue. Ah, good. Asante sana.